Tũrĩ gũkũ Kiambu tondũ shughuli nĩ nyingĩ, mĩhango nĩ mĩingĩ, andũ nĩ aingĩ, marathi gwĩka maũndũ tofauti, angĩ marathi kwendia ndũma na waru na kĩ, angĩ nĩ matereba, angĩ marathi mawĩra ma kwendia mandathi na cai, mawĩra nĩ maingĩ. Reke tũmenye andũ mathiĩ kũ o gũkũ Kiambu, reke tũmenye mathiĩ kũ. Niĩ njĩtagwo Kimani wa Mbũgua, tabarĩra nĩ wathiĩ kũ. Ndĩ mũgeni gũkũ. Wĩ mũgeni gũkũ? Wĩ umĩte kũ? Nyumĩte Elbagon. Elbagon? Nakuru County. Nakuru County. Rĩu gũkũ ũkĩte gwĩka atĩa? Njũkĩte gũcera. Gũcerera family kana? Gũcera twanko na tũcũcũ. Nĩ twana twaku? Rĩu maikaraga gũkũ? Magũtigire wĩika mwena wa Elbagon kana? Aca ndĩna mũthuri na ciana. Ciana ingĩ ona kũu. Na wĩna ciana nyingĩ, wĩna ciana cigana? Ciana ndĩ wa twana tũingĩ, ndirĩ wa arika rĩanyu rĩa gũciara tũtatũ. Onayo kĩrĩ ũmwe wakwa. Rĩu ciana ciaku rĩu nĩ cigana? Nĩ cigana? 5, 4? Matare. Rĩu nginya ndũngĩmenya kũmatara nĩ aingĩ. Makĩriganĩire. Rĩu nginya tũcũkũrũ nĩ tũingĩ. Rĩu wathiĩ stage kana wathiĩ kũna gũkũ? Ndacoka kuo. Ngũkĩta nduka ĩno ĩrĩa twangaga gatũũ, rĩu ndacoka kũu mũciĩ. Ruma kũgũra kanyamũ? Rĩu ũcoke mũciĩ? Nĩ marugĩire ranji kana nĩ ũkũmarugĩra ranji? Nĩ ngũkĩmarugĩra, ithe tio marahe service rĩu. Tondũ wĩ mũgeni. Gwakĩrio magaci ũgakĩrugĩrwo. Rĩu we nĩ ũra enjoy gũikara gũkũ tondũ nĩ kũrugĩrwo? Nĩ nginya mũndũ acoke gĩikaro gĩake, akũrũ mendaga magaikara hao, makahuhia rĩera rĩa hao. Rĩu Elbagon ĩracoka rĩ? Rũciũ rũrakĩa. Rũciũ rũrakĩa? Ũyũ handũ ro Inoro. Nĩ Inoro rũcinĩ. Nĩ tabarĩra ĩtagwo wathiĩ kũ. No nĩ twakena mũno nĩ gũtwĩra kũrĩa wathiĩ. Rĩu thiĩ ũrugĩrwo ranji ũrĩe na ũkene. Thank you. Ũgeithie andũ a Elbagon wacoka. Ona inyuĩ mũtikĩrathimwo mũno. Thank you. Ndũĩ ũcio nĩ wĩra. Na no nginya wethere andũ aku kanyamũ. No nginya ndĩwethere. Thank you. Nĩ wakĩigua kũrĩa wathiĩ cũcũ? Rĩu wari na ithuĩ haha Inoro, ũtwĩre kũrĩa wathiĩ. Ndathiĩ Tũritũ. Tũritũ nĩ kũ? Tũritũ. Area ya Kanunga. Kanunga? Rĩu kũu nĩ kũraihu? Kuma haha? Kuma haha ngũrĩha 30. Na matatũ? Harĩa stage? Rĩu ciringi 30? Na rĩu kũu wathiĩ gwĩka atĩa Tũritũ? Kũu nĩkuo gwakwa, hikĩte Tũritũ, njĩtagwo Elizabeth Nyakĩanda wa Mbothu. Rĩu kũu nĩkuo hikĩte Tũritũ? Na rĩu tũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩu wĩna mĩaka igana? Mĩaka nĩ ngũmwĩra mũmake. Twĩre tũmake tondũ 78. 42. Kamĩke ithabu. Nĩ mĩaka mĩingĩ, rĩu no tũgaĩre, no ũngaĩre na ũtigwo na mĩingĩ. Na ndigwo nayo. Na ndikwenda kũmũgaĩra, ngwenda mũtũũre. Na rĩu gũkũ Kiambu town ũgũkĩte gwĩka atĩa? Ũkĩte kũiyĩra kabanga gaka. Kabanga. Wĩna tũwĩra twa mũgũnda? Nĩmaga mũgũnda. Rĩu we nĩwe wĩrĩmagĩra? Ni. Na gũtuĩra mbũri. Ndĩrĩ ono Inoro-inĩ. Nĩ haha Inoro-inĩ thaa ici nĩ marakuona Inoro-inĩ. Maroria ndĩreka atĩa. Rĩu mbũri wĩna cigana? Nĩ ngũkĩiga gũta. Rĩu wĩna mbũri, nĩ ũrĩ ng'ombe? Aca. No mbũri? No mbũri na ngũkũ. Nĩ ũkamaga mbũri? Nĩ ng'ondu. Ng'ondu? Ũguo ũrĩ ona ng'ondu? Na mbũri na ngũkũ? Thengiũ mũno nĩ gũtwĩra kũrĩa wathiĩ. Thengiũ mũno. Nĩ wakĩigua andũ mathiĩ shughuli nyingĩ, nĩ wakĩigua cũcũ nĩ atwĩra kũrĩa athiĩ na kĩrĩa athiĩ gwĩka. Andũ shughuli nĩ nyingĩ, andũ wamona gũkũ ũguo Kiambu town makoragwo magĩthiĩ gwĩka maũndũ maingĩ mũno. Reke tuone kana he mũndũ ũngĩ. Mama, ũkorwo twĩre kũrĩa wathiĩ haha Inoro-inĩ, twĩre wathiĩ kũ? Job. Job? Unafanya job gani? Business lady. You're a business woman. You look very serious. Uko na ile business face. Umendagĩria kĩ gũkũ? Niĩ, nyama. Nyama? Nyama rĩu wĩna mbucĩrĩ yaku? Nyama gũkũ rĩ, nĩguo karĩ gĩthĩnjĩro kana ũrutaga nyama kũ? Gĩthĩnjĩro Dagoretti. Kuma Dagoretti. Rĩu harĩ mũndũ ũkũrehagĩra we? Ndikagĩra Kiambu. I don't work in Kiambu. Ũkoragwo na mbucĩrĩ yaku ĩkũ?
Oko Dagoretti. O na ku Dagoretti. Riu December ri ikiingira ri wira wanyu githe ndugukorwo wi iguru muno. Ti mwega. Raiga thaa ici ti mwega. Ai Mũgĩkũyũ wamuria wĩra ona wĩ mwega ũkwĩra bado to mwega ũguo. Ti mwega, no ti mũru. No December nĩ gũkwagĩra. Andũ magĩthiĩ thigũkũ. Rĩu thaa ici wathiĩ gwĩka atĩa? Wathiĩ kuoya matatũ kana wĩna ngari kana wathiĩ? That is private. Something private. Oh, something private. Aya, thengiũ mũno nĩ gũtwarĩria. Aya. Wakĩigua cuguri nĩ nyingĩ andũ na wamũra ta rĩu ũcio ndũkũmenyaga nĩ mũndũ wĩna mbucĩrĩ yake athiĩ kwendia nyama. No, very interesting things. Tabarĩra nĩ wathiĩ kũ? Reke tũkinyie ũmũthĩ hau nĩ wakĩigua haha ũguo nĩ twarie na andũ acio na nĩ matwĩra kũrĩa mathiĩ ũguo korwo nĩ ũkũhĩtũkaga haha wamona ndũkũmenyaga kũrĩa mathiĩ no rĩu ndamarĩria na nĩ wamenya kũrĩa megũthiaga na kĩrĩa mekaga. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Mbũgua tondũ rĩngĩ rũciũ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya wathiĩ kũ. We rĩ wathiĩ kũ?